nĩ nyonire ngĩkĩmwĩra kĩndũ visa kana kuona kĩ nĩonete mũndũ wa kũnjĩkĩra ngĩkĩmwĩra sawa kĩnduĩrĩrie nĩ mbeca cigana okay na agĩkĩnjĩra price akĩnjĩra nĩ 7,500 Qatar riyal ĩyo nĩ package at 7,500 Qatar riyal Ndio convert into Kenyan money ni gonyone ni cigana nigo tugakorwo twina riri twina the right figures the right figure at 7,500 Qatar riyal 7,500 Qatar riyal Qatar no tuthina mbere rĩu agĩkĩnjĩra icio ngũtũma 7,500 ma Qatar riyal icio nĩ package 2 ya ID rĩu atĩ ndakinya kũrĩa rĩ atĩ ID ngũmĩona within 10 days icio nĩ cia ID okay icio nĩ cia visa rĩu na ID ĩho okay icio nĩ kĩndũ 265 right now okay no hĩndĩ ĩyo rĩti yarĩ igũrũ ugo ciarĩ nyingĩ ciarĩ mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo okay rĩu agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ngĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩngũgĩcaria rĩu ci 700 500 ciarũgamĩrĩra visa visa peke yake okay wathi na kũrĩa rĩu rĩ ũheo ID na kĩkĩngĩ hatirĩ tondũ rĩu nĩ niĩ ngũthiĩ gwĩcarĩria mwĩra ngĩra my cousin atĩrĩrĩ niĩ njĩrirwo na gũkũ bara atĩrĩrĩ atĩ ingĩona ID ikarĩte ũguo rĩ mbeca ciakwa nĩ ndĩe cia ID agũthũkĩire mũno na kĩgũthũko kĩnene akĩnjĩra wathikĩrĩria mĩcene ya andũ na kũu barabara nĩ ũkuona Sharifu nĩ mũndũ mwega mũno na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa mĩeri 7 na kwĩrĩte visa rĩu na thikũ 10 anjĩrĩte ID kauma na thikũ 10 rĩu nona ũrĩa njĩra ndamwĩra ũguo ũrĩa njiguire na rĩu nĩ tondikĩrĩ nona ndĩ mũgeni ndiũĩ rules cia country no ũrĩa cithiaga rĩu nona ndiamenyaga niĩ no kuga ndaugaga genuinely agũthũkĩire mũno akĩnjĩra wathikĩrĩria mĩcene ya andũ na kũu barabara nĩ ũkuona Sharifu nĩ mũndũ mwega mũno niĩ ũgĩkira rĩu kumania na hau ngĩgĩkira na ngĩcoka rĩngĩ office yo tarita rĩmwe yes kwero te murata wakwa wĩ mwega niĩ ndĩ mwega mũno makĩria marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K karibu sana ndakunyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka haha na ngakunyita ũgeni mũno makĩria na nĩ thengiũ mũno we subscriber wakwa we follower wakwa we ũnumagĩrĩra oro mũthenya thank you so much ndekĩra ng'ano gũkũ nĩ umĩkaga sure nĩ werorera na ũgashare by the way nĩ ngenaga mũno na nga appreciate ũndũ ũcio mũno makĩria thank you so much na we ũta subscribe ĩte nĩ ngũragia na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũ subscribe na angĩkorwo ndũbuatĩte platform-inĩ icio ingĩ kindly follow me on Facebook TikTok koguothe at Simon K karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩna rũgano ndĩrenda gũkũrehera ndĩna ruo na nĩngwenda rũthikĩrĩrie na nĩguo tũkĩmenye ũrĩa hihi tũngĩteithia mũgeni ũyũ wakwa na itanagĩkinya hau nĩ ngwenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na nĩ ndiramurire kwĩna site visit tarĩki 31 andũ arĩa magũrĩte Broti cia Nanyuki kũrendana kwĩna site visit na angĩkorwo hihi nĩ ũkenda gũthiĩ kuona Broti iria ndĩragũtangathĩra cia Edana phase 3 mũthenya ũcio twĩna site visit nĩ ũkũhũra namba ya thimũ 0715 999909 nĩgetha ũbuke na wĩigĩrwo gĩtĩ na Broti icio ti thiru tũriona Broti itigarĩte nini kũu na nĩ cia 50 by 100 tũrakwenderia ciringi 180 wagũra cash na wagũra na installment ciuka ciringi 210 ũkagĩra deposit ya ciringi 50 balance ũkarĩha na mĩeri 6 na ngũraga kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokwo kambuni njega mũno kambuni ya kwĩhokeka kambuni ũtakaigua ina scandal kambuni itagagũtunya nĩ ngũraga nĩ ndutĩte wĩra nao for 3 years now na ndĩrĩ ndaigua scandal o yothe so Edana kwĩna Broti njega mũno na nĩ kũndũ gũkũrĩte wega mũno just few kilometers from Nanyuki town from Sweetwaters andũ arĩa moĩ Sweetwaters kana Olpejeta nĩ ũgũthiĩ o kĩndũ kilomita 2 kana kilomita 3 na hau ngwĩraga he barabara yakagwo bypass all the way from Nanyuki to Isiolo
kuma bypass ne nginya mugunda-ini ria twinaguo no kindu kilomita 3 mugunda uyu wi hakuhi na cukuru ya Edana irio hau na kuma barabara-ini main no kindu mita 500 uguo ni mugunda wi handu hega muno makiria kundu kwina mai na kwina thitima na indo iria ciothe cirabatarania wigithini wa migunda kuria ni kundu ngikura na wake kana ukiambia ku invest oho ndina abroad ngirira kwenderia guku Ruiru handu twitaga Mwalimu Farm ndira kwenderia ciringi 850 for cash buyers na mundu kugura na installment ni ciringi 900 icio regiriro deposit ya ciringi 300 balance ukarehana mĩeri 6 kuria riu ndirakwirire wenda gwaka ikorwo ni ukwenda gwaka area cia Ruiru this is the best place for you tondu kundu kuni gwakitwo gwakwo nyumba njega ni nguonagia uria kundu kuu gwakitwo na ni kundu kwega muno wi Rwai guthie Mwalimu Farm ni kindu kilomita cigana 6 kilometers or 6 to 10 kilometers na ni kundu kwega muno barabara ni njega muno yo yakitwo ya rami hau andu aria moe barabara ya guthie Mwalimu Farm ni ndona ni muramiona ni barabara ya rami na ni kuri barabara ya Kagwo ya kuma Mwalimu Farm yuke twikanetie yumire bypass haria twitaga kona uguo ni handu hega muno atekorwo hihi we uraruta wira Nairobi kana Ruiru kana Thika kana Kiambu ni kundu kwega muno ngigura na wake karibuni sana broti cia Juja tuli onacio icio ndirakwirire ciina gated community kundu kwirigitwo wega kwina security ugekirirwo matawa ugekirirwo gate njega ukaigirwo security wega iria nacio ndirakwirire turakwenderia 2.5 million for cash buyers na kuma Juja town igwiraga ona ndungiri na ndagika 5 utakinyite haria mugunda uyu uri na ni mugunda munene wega mugukorwo na neighbors mega kuna ku nyumba iria riu cirakwo ni cia gikiro kia iguru muno ni estate igukorwo ya fata muno na ya gikiro kia iguru na wenda kuriha na installment plan ni kambuni ya tayari ndikuhingagiriria wiragwo igirire deposit ya shilingi milioni 1 balance ukariha na mĩeri 6 no riu wariha na installment shuka 2.8 karibuni nyinyi wote kwa tayari namba ya tayari ni 0715999909 ungekenda gucera wabici cia kuria Thika building twitaga Mco Plaza building uthie ku third floor room 302 ni gukora wabici cia tayari kuu na ungekinya na hau uguo hihi ure no hure na mbio ndakuhe ringi ukinye Thika urigwo Mco Plaza harieri hura na mbio ndakuhe nona yakwa ni ngwiraga no unjethe nayo na 0724333313 karibuni sana na ningwenda muthikirie rugano ru ndina ru muthenya wa muthi na nyendaga kuga ati maundu maria maguthie kwario haha ti murugamo wakwa ni murugamo wa mugeni wakwa na ni njukaga ati ngano iria turehaga guku kana maundu maria twikaga guku tutiri twakorwo na intention ya guthukiria mundu ri twakana kuhura mundu no andu tuheaga platform magoka makearia makaria ngano cio na makeiturura so ikara hau na tuthikiririe mugeni uyu wakwa karibu sana hamare twajitagwo Jane Wangui kamera okay kamera iha itigo ndiramiona yeah hamare twajitagwo Jane Wangui okay na de mucerero wa Kiambu ino kundu gwitagwo Rari although ndakiririrwo na guku kundu gwitagwo Riruta satellite okay kuni kuo thomeire na ngakirikia cukuru waciarirwo wega ta ciana iria ingĩ na ngakirerwo wega ndi mwana ndi last born okay in our family okay kumania na hau ndagikurire ta ciana iria ingĩ na ndakirikia wira ta ciana iria ingĩ mathomo kana wira mathomo ngigithie gwetha wira okay uguthi gwetha wira ku ni ndambire guthie Dubai immediately warikia ndarikia wira ni ndathire Mombasa warikia thukuru ndarikia cukuru ni ndathire Mombasa riu ni form 4 warikia kana riu tukiruta wira kuna my brother tuicoka riu twarutaga wira wa Cuma gwikatia Cuma scrap metal kugura okay riu hindi ria wira wathirire ri kwi mwaka wa 2010 ni ndageririe gwetha wagiriru tondu ndakirio na ciana no wahikite kana asa ndahika riu ngikiuga jethe uria ingihota gwiteithia na ndeithie okorwo ni ciana ndicitware cukuru na njoke riu ona aciari no amenya he handu makinya makanid support itu very true riu ngietha njira
riu niguo ndonire wira wa security Dubai. Okay. Na ngigithie na ngiruta ngagwa kahinda. Gicoka otoria wira uthiraga gicoka giuka na guku gicoka Kenya. Okay, riu wathie Dubai waikara ihinda ndariria wega hau tiga guhiuha uguo. Ndaikarire ta miaka 3 uguo. Okay. Gicoka guku bururi-ini. Okay, riu kuria no wathukuma wega kana? Ndathukuma no ndinagithukuma mbeca ati cingigika undu tondu ona ndina ni ndira support muciari ni ndira support mucie na ndina maundu makwa o ndireka nie mwenyewe na gutiari mbeca nyingi by then tubesa twari o tunini na wakinjira niwe wa last born kaya ngimata supportaga mucie no kuria riu no wega gukiuria riu no menya ni kuringanaga na mundu riu hau ndungigiforce andu makoragwo kwina mara support kwina matara support. Okay. Okay. Riu kumania na hau ri riu ndauma hindi ndacokire guku bururi-ini ngiikara ngianjia gugietha undu ngingika o guthi kumagara na nja kesari wagiriru. Kwe 2018 ni ndonire wira bururi-ini wa Oman ni Muscat. Okay. Erigaine ona Dubai no Gulf country. Okay. Riu niguo ndagithire na ngiruta kuma 2019 hindi no ya covid yangorire na kuu. Okay. Riu ngiruta hindi yothe ya covid ngiruta 2019 2020 2021 riu ndacokire 2021 muico niguo ndarikirie contract yakwa ya miaka 2. Okay, kuhana atia naku? Kuu nakuo no kwega Omani ni kwega no ri kuria ndari ri ni kwari na yani kambuni ndiari na manpower. Okay. Riu tukiona riu ni muraheo wira muingi oko ni hindi ya covid kiria mori-ini gutire na AC ni cirahorio muga sweat muno riu ngiona ni kundu kwa rugari ni kundu kwa rugari ngiona riu na riu nona ni uraruta mall yothe ukaruta first floor ukaruta lift ta 8 ukathie afternoon ningi ugatwara kundu kungi ngiona wira ucio ni warituha. Riu hindi mawira maya mothe ni murarihwo mucara mwega kana? Asa no kamucara kanini ti mucara mwega. Okay. Ti mucara yani no kindu gia gwiteithia uguo. Riu niguo ndacokire na guku ningi riu kuma riu maria tuiguaga no kwi maundu mangi tuiguaga na guku tukamaka muno horo wigie Gulf countries. We no umire ucamanitie no ndo wothe hindi wakora wi Dubai na hindi no wi Oman? Asa ndiacemanirie ndingiuga ni ndacemanirie tondu nie ndiarutaga wira wa mawira ma nyumba kaingi nimo makona difficulties. Riu nie ndiari wira wa nyumba ndari wira wa kambuni na wina mathaa maku na wina ofu yaku riu hatire difficulties ndonire. Okay. Kuna ku riu ndarikia contract yakwa ndagicoka ona guku riu no igua haha ni ndona wira uyu yani ni warito haha nini tondu ni kwaga manpower. Riu ngigicoka guku riu kwa mwari Kenyans igi kana? Twari o Kenyans ni kwari kwina Kenyans twari o nao kwari Kenyans nao ni macokire kana riu matigirwo kuma o mesawa? Amwe ni matigirwo na amwe riu tugiuka o nao ndina murata wakwa umwe tukire nake twathianirie hamwe na tugiuka nake. Thima riu thina wa mundu niguo gikaga ati? No nake ni acokire onake ni iguire kwina uritu. Okay. Riu twacoka ri riu niguo ndaikarire mucii ndaikara mucii ri riu mai matha ni mundu mukuru ena miaka ta 90 riu thaici haha turi. Riu ndacoka riu guku ri ngiikara 2022 yothe kwanyu. Riu nini ndamutikagira kia. Gicoka ngiona riu haha ri hena uritu tondu ona kumutikira kia ri hatire income ndirona. Riu ngiona atiri ngethe wagiriru tondu riu na kuria ndurathukumite kana? Riu nona riu iria ndathukumite ri nona ndiri ona maundu ndina mwana ndirathomithia riu maundu ta mau. Uguo ti ati ni mbeca nyingi ungihota ati guthomithia mwana no hote gwibanga? Asa stiari mbeca muriha gutambia cigana uguo?
tangiri kiria ni tuge ni tangiri date uguo 25 hau uguo ngiri 25 na rĩu icio nocio ũgũtũma gũkũ na nocio ũgũcabania nacio na kũrĩa nĩ ũratũma mũciĩ na nocio ũreka atĩ nocio ũragũra ũreka shopping yaku no menya rĩu ndũngĩgĩikara atĩ wĩ kambuni-inĩ na ndũrarĩa nĩ ũragũra irio kĩndũ ta kĩu. Rĩu ta we warĩhagwo mbia cigana? Ndarĩhagwo igana rĩmwe rĩa twendio manlial rĩu ndĩna icio nĩ mbia cigana rĩu cia Kenya? Nituge nĩ 32. Okay, rĩu kũgayania atĩa? Just asking. Niguo rĩrĩ because no wega ku understand how you went there, you worked for 4 years or 2 years? Just only 2 years. 2 years na rĩngĩ woka gũkũ bado no wambia gũkorwo na moritũ rĩu no kũgayania wahe ngiri 32 ũtũma rĩngĩ ta 15 ũtigwo na ngiri cigana 17 ici ingĩ wĩke shopping imwe na tũmwe ũikie akaunti-inĩ tũnini no na hatirĩ kĩndũ kĩnene atĩ ũgũkorwo ũcĩvĩte ũguo ũguo nĩguo gũthiaga. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndagĩcokire rĩ ngĩikara ngĩona rĩu gũkũ rĩ ngĩikara 22 yothe mwĩna mamu wanyu rĩu no na rĩu gũtirĩ ũndũ angĩgĩkĩra mĩaka ĩyo rĩu nĩguo ndagĩcokire ngiuga atĩrĩrĩ ngĩigua atĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo freelance bũrũri wa Qatar. Na rĩu warega gwetha mawĩra gũkũ nĩkĩ hihi? Tondũ rĩu ona ingĩetha wĩra gũkũ rĩ ndingĩhota gũtiga my mother na kũrĩa wiki na mbeca ici citingĩhota cia gũkũ rĩu wĩra ũrĩa ingĩona rĩ nĩ ndĩrona ndingĩhota kwandĩka mũndũ na kũrĩa mũciĩ na citingĩhota mahitaji marĩa ndĩnamo. Rĩu nĩ wamenya mũndũ nĩ endaga at least nĩ ũrenda at least ona we wĩji build. Atĩ ũkĩigua kĩ? Rĩu nĩ ndaiguaga ndĩna kũrĩa rĩu nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo free visa. Free visa? Free visa? Free visa kana freelance. Rĩu nĩ kwarĩ kwĩ cousin yakwa athiĩte na kũu tene. Kũu rĩu? Qatar. Rĩu nĩ free visa ya Qatar? Ngĩigua rĩu nĩ ndaiguaga kwĩna andũ mathiaga na kũu kwĩyethera wĩra na free visa. Rĩu okĩte vacation rĩ bado hĩndĩ ĩyo ndokĩte vacation ngĩmũ chat ngĩmũria nĩ njiguaga na kũu kwĩna free visa Qatar rĩu akĩnjĩra ona nĩ ndĩroka vacation ngĩkĩmenya rĩu to nĩ aragĩũka rĩ ngĩmenya ngĩthiĩ ndĩmwethe niĩ mwenyewe na ngĩmake journey ngĩthiĩ kwao. Kwao mũciĩ? Ngĩthiĩ kwao mũciĩ tũkĩaria nake ngĩkĩmwĩra ndendaga gũka na kũu gũcaria wĩra nĩ njiguaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo free visa. Akĩnjĩra ona mwana wake athire nayo. Ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ your real cousin? Tondũ my mother na mamu wao nĩ anyina ũmwe. Rĩu ngĩkĩmwĩra nĩ sawa rĩu akĩniorganize akĩnjĩra acoka na kũu rĩ nĩ ekũria. Immediately acoka na kũu rĩ o ta ũrĩa ndekĩte rĩ ngĩmũchata o rĩngĩ ngĩmũria nĩ wonire akĩnjĩra nĩ nyonire. Ngĩkĩmũria kĩndũ nĩonete mũndũ wa kũnjĩkĩra. Ngĩkĩmwĩra sawa kĩnduĩrĩrie nĩ mbeca cigana. Na agĩkĩnjĩra price akĩnjĩra nĩ 7,500 Qatar riyal. Ĩyo nĩ package. Ati 7,000? 7,500 Qatar riyal. Ndĩrenda gũci-convert into Kenyan money nĩguo nyone nĩ cigana. Nĩguo tũgakorwo twĩna rĩrĩ twĩna the right figures. The right figure. Ati 7,500 Qatar riyal. 7,500 Qatar riyal. Qatar. No tũthiĩ na mbere. Rĩu agĩkĩnjĩra icio ngũtũma 7,500 ma Qatar riyal rĩ icio nĩ package tu ya ID. Rĩu atĩ ndakinya kũrĩa rĩ atĩ ID ngũmĩona within 10 days.
Icio nĩ cia ID. Okay. Icio nĩ cia visa rĩu. Na ID ĩho. Okay, ciarĩkĩcio nĩ kĩndũ 265. Right now. Okay. No hĩndĩ ĩyo rĩti yarĩ igũrũ. Ũguo ciarĩ nyingĩ. Ciarĩ mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo. Okay. Rĩu agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, nĩngũgĩcaria. Rĩu ici 700 500 ciarũgamĩrĩra visa? Visa peke yake. Okay, wathi na kũrĩa rĩu rĩ, ũheo ID. Na kĩngĩ? Hatirĩ tondũ rĩu nĩ niĩ ngũthiĩ gwĩcarĩria mwĩra. We nĩ ũgũthiĩ gwĩcarĩria wĩra? Na tondũ ndĩna experience ĩno yakwa ya Dubai na gũkũ kũngĩ rĩ, nona nĩ ndarĩ sure piũ nĩ nguona wĩra. Okay. Rĩu ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Na within a short time ona ti niĩ ndamũtũmĩire nĩ my brother. Nĩ rĩu mbeca kũruta kũnania kũnjĩrĩte ndũrĩ nacio? Rĩu my brother rĩ, nĩwe wa kombire. Tondũ arĩ na mbeca. Nĩwe wa kombire cia mami. Agĩkomba? Akĩoya cia my mother. Mbeca cia mother? Nĩkĩ gĩatũma wĩoe cia your mother handũ ha we direct? Niĩ ndiarĩ. Rĩu nĩ brother yaku agũkombera kwĩ mamu wanyu? Na ndũngĩakĩhoire mamu wanyu mbeca? Aca. Nĩkĩ? Tondũ nĩwaigua rĩu my mother nĩ kĩrĩa, nĩ mũkũrũ. Rĩu ndũngĩendire kũmũhoya mbeca? Okay. Ti atĩ ndingĩendire. Ciarĩ ciake cia ũteithio. Ti ciake, nĩ cia rĩu brother yakwa rĩ, ciarĩ cia my mother cia ũteithio wake. Cia ũteithio wa mamu wanyu? Rĩu your brother agĩgũkombera cio? Iria citeithagia mamu wanyu? Okay, no mbeca ciarĩ cia your brother? Rĩu nĩ ndanyita. Okay, ũgĩgĩkomberwo mbeca icio? Wakomberwo mbeca cigana? Icio rĩu ndakwĩra. Okay. Rĩu nĩwona nĩguo rĩu ndakĩmĩkire step. Rĩu nginya rĩu gũgĩkinya akĩnjĩra attest good conduct. Na kwĩ maratathi mangĩ marĩba mendagwo. Icio rĩu nĩ mbeca kando. Icio ciarĩ ta 10,000 cia attest good conduct na cia gũcaria. Igoka icio nĩ 5,000, icio nĩ 15,000. Na bado ya ticket rĩu ndigũrĩte. Haya, kũrĩ ona ya ticket. Ya ticket nĩ mbeca cigana? Hĩndĩ ĩyo yarĩ 50,000. Okay. Rĩu nĩwona rĩu mũthenya ũgĩgĩkinya mũthenya visa nĩ ĩrĩ expiry date. Rĩu nĩatũma your brother nĩatũma mbeca? Nĩamũtũmĩra. Nĩwe wamũtũmĩire. Na nĩmo maratathi maya ndĩrona haha kana? No maya rĩ, rĩrĩ hau ũguo rĩ, nĩ rĩrĩa ũcio anjĩraga atĩ ekire transaction. Atĩ kwĩ mũndũ ũcio. Ĩno ndĩrona State of Qatar Ministry of Interior, General Director. Ĩno nĩ ya? Nĩ visa. Ĩno nĩ visa? Okay. Haya, maya namo rĩ, ĩretwo February 2023. Oredo money. Ĩno nĩ ya gũtũma? Okay. Customer Nancy Wanjiru Gitau, no ũcio? Nĩwe. Okay. Mobile number, IBAN, blah blah. Haya. Okay, ici nĩ mbiri ciatũmirwo? Augaga transfer ire. No niĩ ndingĩmwĩtĩkia tondũ wa rĩrĩ. Haya, reke nĩ tũgũkinya hau. Ngwendaga kuona maratathi maya, evidence yamo. Rĩu nĩ atũmirwo mbeca. Ĩyo nĩ CV. Nĩ karatathi ga CV. Okay. Toti complete. Okay. Rĩu nĩ atũmirwo mbeca. Na nĩ warĩha air ticket. Okay. Rĩu kumania na hau rĩ. Rĩu nĩguo ndakĩoire thabarĩ yakwa. Tondũ visa he ihinda rĩa duration ya mũico ĩrĩa wagĩrĩirwo rĩu kuma gũkũ. Na duration ya mũico yarĩ February. Rĩu ingĩaregire kuma ihinda-inĩ rĩu ndege kwĩhĩkahĩka rĩ. Nĩ kũ expire rĩu hingĩrĩrio na gũkũ na nĩwona mbeca nĩ ndũmĩte. Nĩguo. Rĩu ngĩkĩhĩka ngĩthiĩ. Na ngĩkinya wega. Okay, no wathina no wakinya?
na riu ucio cousin yakwa he muiritu wake maikaraga nake. Muiritu wake? Okay. Na thire ona njira teno riu mandwara nayo. Okay. Na maundu make matiathukire. Na riu we nguria atiriri, niki giatuma wihoke your cousin uguo na wamutumira mbeca icio ciothe? Na no wakimenya riu thiku ici maundu ringi ni makirehaga thina, no hinya kwihoka ringi andu? Ndieciragia tondu ni ngoro yakwa ni ndieciragia ati he hindi ingikinya nyone undu toyo kana hindi visa yumirite njoke kuona undu ungi tocio, tondu ona mbire ungirora hau mbeca-ini icio ri ndamutumiire maita meri, atumirwo maita meri, agitumirwo ngiri 7,000, 6,600 ngiri imwe mbere, agicoka agitumurwo 6,500 cia kuria riu. Na gutiari agent riu cirutaga wira ucio? Aca, riu atumirwo icio nigetha riri visa yaumira ri ngimwira atiri tondu ndingimehoka ri acio nona ndimoi. Acio anjariria riu. Ni agent ya gucariria? Riu ucio wina visa. Hau he utanandariria wega. Ni agent ya gucariria ucio wina visa? Riu ndukwenda gutumira aya direct? Wambe utumire cousin yaku niguo marihe? Tondu nona ndimoi. Riu nake no ni wona ni haria ni ndamuritie atiri andu aya ni umui. Akinjira ni he muiritu Mukenya wiku. Riu hindi ndaiguire hena Mukenya ri ngigua ni ndagia na confidence nyingi. Okay. Tondu kambuni iyo riu ina kuria? Okay. Nowe munjariria. Okay. Nowe mutumirwo mbeca. Riu gigikinya gikigirwo ni ucio mwana wake airport. Riu Katara. Na gikiambia guthi guikara kwao. Okay. Gikara ihinda rigana ona riria thaa ici tangiririkana niri gicoka riu niguo anjirire andware ofici tondu hindi iyo kwari hindi ya Ramadhani. Riu ndathie ri twathie office kuria thire gukinyonia guku nikuo gwa sponsor waku ri uria ugigu sponsor te visa ino ri tukikingira wega ngirwo njikare handu giti-ini uguo. No wakwira wikare handu giti-ini? Riu no tondu riu ni handu uraingira uguo hena reception na hena ite haria riu cia taisi cia sofa set uguo, hena ite riu cia guikarira ithi to ugikare hau mugikare hau tugikara ithuothe riu hau. No gutiri mundu anjaririe ofici iyo ona ndonaga andu kuu ofici no matiranjariria, gutiri ona mundu nderirwo uria niwe sponsor waku. Na cousin yaku Katara kuhangira hindi iyo? Riu twi nake hau niwe twagithie nake kunyonia ofici. Okay. No ndekunjira atiriri kana uyu niwe sponsor waku, gutiri undu anjirire tocio. Okay. Nie no kuona ndonire okira mathie maria na mundu na mundu ucio ona ndanangeithia gicoka riu akinjira tuthie nderwo ngahurwo mbica. Atire mundu akuonithania nake? Gutiri mundu anjariria ofici iyo. Okay. Riu twathie ri akinjira nderwo ngahurwo mbica. Mbica iria igutumika kunjethera kibande na guthie medical ya kuu riu. Passport riu? Okay. Tondu haha riu package ino yothe manjira atiriri ino ni ya nginya ID. Riu ngigithie package ino riu ya mbeca icio uramutumire rugamirire nginya ID? Riu ndathie ri niguo macokire riu tukigerera kuhurwo mbica na ngikihurwo no nie ndarutaga mbeca. Ala. Tio bia striganite? Aca, riu maundu mau ni ona mau no nie ngwikira. Okay. Riu ngikineana mbeca ngihurwo mbica. Aicoka we akimatumira riu no we uramatumira na thimu ciake. Okay. Riu tugigithie aicoka after some days akinengera namba akinjire no niyo ya sponsor waku. Na ndana ku introduce ku sponsor? Gutire mundu wanjaririe ofici yo no mwe. No namba wane yo riu? No ni ndonaga andu riu mekuria uguo meku turumu-ini riu twa ofici. Na ndungiakimwira handu ha kunengera namba ndwambe undware unyonithanie nake? Ni ndwara ofici no ofici ino andu aya meguku ri gutire wanjariria. Tigo ru ndakiuga atiriri ndungiakimwira atiriri sponsor uyu urahe namba yake ri ndware ku unyonithanie nake kana?
Niu nie no na ndieciririe undu tondu gutiri undu ndeciragia kana no uthuke. Ni uramwihoka. Riu ndieciragia kihe undu ngiumira after visa no yumirite. Na ni akindwara ati anjira guku riu nikuo office nikuo ku uhurwo mbica riu ni ndero uhurwo mbica riu ndakiri ona hope na trust riu tugikiinuka na mbere ya heire ndahura ri gutiri mundu woyaga ndahura anjirire ati ucio etagwo Sharif gutiri mundu woyaga Sharif ucio ndoyaga ngahura ndaroya ni ngigitigana nayo gisia no korwo ndakiendaga guthumburwo gisia no korwo ni uria riu mabosses matendaga ku interact na andu no haha maregire kunjariria ni ngiuga ati he kai boss uyu office ino mari oru atia ona mundu akinyite matingimuria thabari rahanaga atia kana kura yani wetagwo atia uguo ni customer wao uti mundu anjariirie riu twagiikaranga kuria riu mucii gwake ri riu uraikara gwake ndiraikara gwake no ni ndambirie riu kumiraga uthiaga ku drop CV riu gukianjia kucaria wira before riu indo ciakwa ciumite ID yumite ni ndanjirie kujituma na ngona kundu ngerwo rehe kibandi ngamera gitiri kiraumira ngamera njetererai kibandi giakwa ni gikumira no guku riu ndiraikara guku kwa uyu ri matiendaga ona nyume na kuunja uthi ugethe wira manjiraga uratinda ukiumira nja na kuu niki na kwina riua handu uiki ati online ndumire ati njarie mawira online ngamwira ni ngucaria ciothe ngacaria online na ngacaria riu kiria na ngathi ku drop CV ni mwenyewe riu ri riu toikara ri riu ngiambia kurigwo toikara ri riu ngirwo thie medical ngirwo gira maratathi uyu nowe uranjira aya matinjaragiria aya office gutie mundu uri wanjariria uyu niwe ukana report na ngakirigwo marega gukinjariria niki na ni ndakinyire haya ukirwo ru ugire maratathi kuo riu ikiratathi giplintitwo na gigekirwo mbica iria imwe kabisa karia ngikirwo muthenya uria nguthie medical na ngithie no ni thutha wa guikara matekite ihinda rigana atia riu hindi iyo ni ndaikarite ta mieri hakuhi 3 what na riu ihinda riri othe niki ureka mieri 3 ndirio kuu riu ndimenyaga ngoria niki ucio nona ndoyaga thimu uria wahirwo namba yake ndoyaga na wewe ritwo wiguku weritwo gibandi kiumaga na ihinda rigana atia ati ndakinya uguo nguheo after 10 days ngai riu nona riu ndari confused ndiamenyaga na ndieciragia he undu muru ungiumira ndieciragia ona hanini riu after guikara ri niguo riu makinjira thie medical ngithie na medical after thiku 6 ri makinjira wathi medical after yaumira ri niguo tugukuhe go ahead uthie fingerprint fingerprint ni cia kibandi niguo riu magikinjira meraga o uria no ni ndiragwo mageragira through no ni ndakoragwo ngakorwo na question mark ngeuria kari ki matanjaragiria maragirio uyu na wathi office nduraririo riu ndaikara ri magikinjira thie fingerprint no ni mwenye gwicariria ngetwara na transport yakwa ndio ni ndagurire kandi ya bathi na ya mugithi etagwo metro metro ici cia guku kana metro kiria train gwithe bathi cia metro cia Kenya cia kinyire ku asa train etagwo metro riu kiria ndathi medical ngithie medical na ngikirwo muthenya uria ndathi medical njoki iratathi riu meri ma fingerprint na medical ndimacokanirie hamwe ngigithie ngikora secretary uria mu Kenya uria utakwaririe
ucio hindi uri ndiamukorete no he kaundu kangi namba yake tondu ni Mukenya ri riu ndathie hindi yo ri he namba ingi ningi ndahetwo ngirwo ni yake ya thimu ya WhatsApp ndamuchati igacokio na language imwe ndiramenya ki matirandika tari githungu tita githungu riu ndoria cousin yakwa kari urandika uguo ri akajia noga secretary ungi mu Filipino uratigirwo ati uyu ni athiete vacation riu Mukenya ari mugiko kana ari mundu agakora we mugikuyu taga Eva Chizi the cheesy ndimona akihita Eva Chizi Facebook nginya Facebook urandiri na machizi uguo ni andu nginya mekiria riu ndatwara ati ugeitaga atia Eva Chizi ni tata mwete uguo to ni ngumwetha haha ro riu riu thutha uikaranga ri ngicokia maratathi akinjira atiriri ati hena mbeca ingi njagiriirwo kuruta cia account ya ati to njagiriirwo ati riu to ni ndirecariria wira na guku njari ati he mbeca cikagio account-ini yaku no na kumbe riu visa no ri tinjitikirie kuria mbeca ciguikio account-ini yaku no ati riu makahana ta marandiha mucara no tio marandiha aya riu na njira iriku magaikia magaciruta magacoka magacicokia niguo ki nigetha government yarora system-ini ri ikona to rarihwo no ndura in the real sense ni mbeca ciaku uguo ni ta account maraguthondekera igatua riu ni marakuriha tondu government uwi we uraruta wira kwao no riu we ni wira uguthi kwihangira uguo ti undu legalized kou nie ndiamenyaga undu ta ucio gutiri undu ta ucio ndamenyaga ni ndoya ati ino free visa ni visa yandikitwo ati uguo riu ngimwira atiriri ni tondu ihinda riu riothe munjigite guku ri na kibande mutikiri mwandutira ri na wira ndingikiona itari kibande ri mbeca ici ingiruta ku he agikorona agakona uru muno riu kuma hau riu ucio secretary anyona ati wamuria atia ngimuria atiriri mbeca ici ndingiona thaa ici tondu iria ciothe ndari nacio nona ni ndamutumiire na kunjira ndute 2,500 cia katandi yari ndiraruta ku riu ndiramenya ni ta sawa tuthithu na mbere ni ngurora haha riu ngimwira to kuma hindi ria ndokire ri ni ndi ndaruta wira mbeca ici ingikiruta ku no ni mwanengera kibande ri nyone wira ri ni ngumurehera mbeca iriku icio na ngigikara ngithie ati kuwite akirehe thina muno akinjira no mwaka urute mbeca icio ngimwira ni ndingiona mbeca ta icio ta ici cia Kenya ngimwira ndingiona ta icio tha ici tondu ndikiri ndaruta wira kuma ndaingirire kou na kibande matikorwo ni mahete kibande nona ni ingihangitie ngicoka riu tugicoka mucii riu ngicoka kuria kwa ngikara ngigieterera kibande ngietirwo gutiri hindi ndetirwo hindi yo riu ni kinyire mieri 6-7 kai kuma riu hindi ria ndaingirire no ni rakiheo gia kuria ni ndiraheo na nona ndari na tu pocket money riu wira waku ni gutinda nyumba ni ndaumiraga tondu ndaugire ndigũikara nyumba ni ndiriumiraga kucaria ku drop CV kamwira ngietereire kibande niguo na ngianjia gukiumira gucaria wira niguo no haria ndona ngetio kibande ndathii kuria o muthenya ni ndaikaraga ta wiki imwe ngathi maita matatu riu kuu ofisi ciao ciri na ni kundu kuhaica mogithi makaje ngakora mundu ucio ngerwo sponsor waku ndari kuo riu uria secretary anyona ri ajiraga atiriri unaniuliza na mimi sponsor wako pigia sponsor wako secretary uria riu uria ita cheesy ajiraga pigia sponsor wako mimi sponsor ena uru muingi muno ngamuria riu tondu niwe wi haha desk ino ya secretary ri
na sponsor wa muhurira thimu iria ndari a receive na ndaoyaga ri iriraga ikarira kana ugakora ihorie ri ithi tiwe wagirirwo riu kunjira ni kurathie na mbere na kuona kuria riu kuria kwa ucio cousin yakwa ndacoka hwaini ri akanjuria kiuria kiria Sharifu ni akuhurire Sharifu riu ni uria twayaga thimu riu ni sponsor cio kiandikitwo ha visa ini ino yakwa ni ngigikara ngĩigua nĩ ndanoga rĩu hĩndĩ ĩno na visa nĩ expire rĩu nĩ kinyire mĩeri 7 rĩu nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ tondũ augaga atĩ wĩra wake ndarĩ na ofu rĩu nona nĩ niĩ ndũraga thiaga ofici kuma hĩndĩ ĩrĩa anyonirie kuma hĩndĩ ĩyo anyonirie mũthenya wa mbere tutia ndarĩ andwara rĩngĩ kana kũnjĩra kũthi kũnjũrĩria wĩra wake no okire akanjũria Sharifu nĩ akũhũrĩire ngakĩmwĩra mũndũ angĩkorwo niĩ mwenye ndamũhũrĩire thimũ ndoyaga rĩ egũkĩhũrĩra atĩ we rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga ũyũ cousin yaku arutaga kũu ũguo ndi o kambuni-inĩ o ũguo na rĩrĩ ihinda rĩu rĩrĩ yothe nĩ mũra-communicate na mamu wanyu rĩu atirĩ ũndũ communicate-aga tondũ ona niĩ nĩ ndambire gũchanganyikĩrwo rĩu mbeca ona nĩ ndathirĩirwo na nĩ tũrĩa ndarĩ natuo tu pocket money rĩu gũtirĩ ũndũ menyaga rĩu ndarĩ ngoria karĩ kĩgĩthiĩte na mbere nginya brother yaku mũtiraranĩria gũtirĩ mũndũ tũraranĩria no nĩ ndĩraikara rĩmwe ngathiĩ handũ hena wifi na kũu gwakĩrĩ na wifi no nĩ ndaiguaga rĩu ngoro yakwa nĩ ĩrathiĩ ĩgĩkuaga ĩkĩnogaga ngaigua ndirĩ na hinya ngaigua ũndũ ũyũ rĩu meciria nĩ manjirie gũtuĩka dormant rĩu ngĩikara no nĩ ndakĩma-update-aga brother yakwa akanjũria karĩ kĩgĩthiĩte na mbere ngamwĩra no ndĩreterera kĩbandĩ ndĩrerwo nĩ gĩkumĩra akanjia kũnjĩra kĩu nĩ gĩikarire mũno mĩeri 3 mĩeri 4 gĩtaumĩrĩte rĩu rĩa mũico rĩ nĩ ndathire ona kũu rĩu gũkũ thiaga kũ drop CV ngĩkorana na mũndũ ũngĩ kwĩ kanitha ndathiaga etagwo Patrick Haya, kũu nĩ kũrĩ makanitha cia Christians okay ona nowe wanyonetie ũgĩcemania na Patrick twacemanĩtio tũkĩ drop CV onake no wĩra acaragia akĩnjĩra na gĩthweri to ti Mũgĩkũyũ akĩnjĩra unaona ID ukiona imekaa hivi pesa yako imekuliwa na wanakulanga pesa alafu wanakuandika ranawe ati ranawe nĩguo nĩ kuuga atĩa atĩ rĩu nĩ ta mũndũ akoragwo kambuni-inĩ atĩ nĩ wora atĩ nĩ wora atĩ nĩ wora nataka hivyo nĩ to mũndũ akoragwo kana ũiguaga airĩtu nĩ moraga rĩu nĩ ta abscond duty ũguo makũrĩa mbeca ciaku macoke mauge okay makwandĩkĩra nawe rĩu niĩ na ngĩrigwo to niĩ ndikĩrĩ ndaigua ũndũ ta ũcio rĩngĩ na ndagĩciragia no nĩ visa deal rĩu ndathiĩ hwaĩ-inĩ rĩ ngĩra my cousin atĩrĩrĩ niĩ njĩrirwo na gũkũ bara atĩrĩrĩ atĩ ingĩona ID ikarĩte ũguo rĩ mbeca ciakwa nĩ ndĩe cia ID angũthũkĩire mũno na kĩgũthũko kĩnene akĩnjĩra wathikĩrĩria mĩcene ya andũ na kũu barabara nĩ ũkuona Sharifu nĩ mũndũ mwega mũno na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa mĩeri 7 na akwĩrĩte visa ĩrauma na thikũ 10 anjĩrĩte ID ĩkauma na thikũ 10 rĩu nona ũrĩa njĩra ndamwĩra ũguo ũrĩa njiguire na rĩu nĩ to ndikĩrĩ nona ndĩ mũgeni ndiũĩ rules cia country no ũrĩa cithiaga rĩu nona ndiamenyaga niĩ no kuga ndaugaga genuinely angũthũkĩire mũno akĩnjĩra wathikĩrĩria mĩcene ya andũ na kũu barabara nĩ ũkuona Sharifu nĩ mũndũ mwega mũno niĩ ũgĩkira rĩu kumania na hau ngĩgĩkira na ngĩcoka rĩngĩ ofici ĩyo ta rita rĩmwe rĩu rĩa mũico nĩguo arĩ ofu ngĩmwĩra rĩu ofu ĩno rĩ tũkũbidi tũthiĩ nawe kũu ofici rĩu ũgakĩkia atĩa tondũ nawe ũnjĩraga atĩ nĩ akũhoragĩria thimũ atĩ ona niĩ ndoyaga thimũ ciakwa na niĩ ndĩmũchataga ndaragia
niĩ ngĩkĩmwĩra rĩu no mwaka twĩke atĩa tuoyane tũthiĩ obici na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kuonania rĩu haha nĩ andũ oru arĩa-rĩ nĩ scammers mahingũraga 6 ya hwaĩ-inĩ ti rũcinĩ ũrĩa business ihingũragwo rũcinĩ. Na nĩyo watwarirwo kũrĩo? Okay. Mahingũraga 6 ya hwaĩ-inĩ. Rĩu 6 ya hwaĩ-inĩ niĩ na nĩ ngĩũria atĩ kaĩ gũkũ mawĩra mahingũragwo kwĩ hwaĩ-inĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ gũkũ ona wĩra no ũcarie nginya hwaĩ-inĩ. Niĩ ngĩkĩrigwo no korwo na kũrĩa ndarĩ Dubai na kũrĩa kũngĩ Qatar-rĩ no korwo gũtigĩtwaranaga maũndũ ũndũ ũmwe. To niĩ njũĩ okorwo nĩ business ciagĩrĩirwo kũhingũrwo rũcinĩ no aya mahingũraga 6 ya hwaĩ-inĩ nĩguo ũrathiĩ kũmacaria. Rĩu-rĩ tũgĩgĩthiĩ nake kwĩ hwaĩ-inĩ ũcio wa thinacara. Twathiĩ-rĩ twakorire o secretary ũrĩa Mũkenya. Na ndĩ gũkũ ũguo rĩu ndĩ gũkũ Kenya-rĩ hĩndĩ no ndamũria ũhoro wa visa-rĩ nĩanjĩrire ona kũu kwĩna ngĩmũria andũ acio nĩ ũmoĩ acio rĩu wanjĩra nĩ mekũnengera visa. Anjĩrire ona mũirĩtu ũcio wĩ kũu-rĩ Mũkenya-rĩ nĩ aranjĩra ndĩmũtwarĩre kĩndũ. Anjĩra thiĩ obici ndĩmũtwarĩre kĩndũ no tondũ ndamwĩra ndĩ vacation. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu twagĩthire nake obici-rĩ rĩu nĩguo ũcio anjĩrire atĩ augire atĩrĩrĩ nona nĩ ndamũrĩtie kana nĩ amoĩ na akauga he kĩndũ arenda kũmũtwarĩra obici. Rĩu akiuga nĩ andũ aramenya wega. Rĩu nona nĩ ndagĩa na confidence. Biũ rĩu hau wĩna confidence biũ. Rĩu hĩndĩ no twathiĩ nake-rĩ twaingĩra obici-rĩ metuire ona matirĩ monana. Matirĩ monana na cousin ũyũ waku? Nĩwe Eva Chizi? Makĩrana hata ni mara yetu ya kwanza kuonana. Na tondũ mũtirĩ mũroka rĩngĩ na cousin yaku nĩ rita rĩa mbere? Okay. No ĩrĩa ngũkwĩraga nĩ ambĩte akahe namba rĩu chatage ũyũ ya WhatsApp. Ĩno wacokagĩrio na Gĩfilipino? Kacokeria akanjĩraga rĩu augire mimi hata ukikuja huku nipata huku. Nilikuwa nimeenda vacation. No ngarigwo atĩrĩrĩ namba yake ya Kenya 254-rĩ arutire ku Mũfilipino onokorwo nĩ secretary ũngĩ wakĩrĩ kuo Mũfilipino hĩndĩ ĩyo-rĩ chataga na namba ya personal mũndũ atĩa na nĩ ya Kenya ũgachat na namba yene. Koguo it was just a game. Nĩ game magũthakagĩra. Ũguo mbeca icio marĩte marĩ erĩ marĩ othe. Na mũndũ ũyũ rĩu sponsor wakwa etagwo Sharif. Ũguo nĩ kawĩra hihi marutaga? Ũcio nĩ wĩra marutaga. Tondũ rĩu thutha wa gũstruggle mũno-rĩ ona tũtige gũkinya hau tũthiĩ kahora nĩ tũgũkinya hau ũnjĩre. Rĩu tũgĩgĩco akĩaria. O hĩndĩ ĩyo twĩ haha ũguo-rĩ kambuni ĩno yarĩ ĩkoragwo ya events nĩ kũ-decorate ta mahũa ũguo. Mahũa ma ũhiki, indo cia kũ-decorate ũguo ĩtagwo Alulia Flower for Hospitality. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩ rĩu he client yao mokire Arabu no ko mogĩkĩte kũ-order indo cia ũhiki kana ũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ nona thire na ũyũ anjũrĩrie tondũ nĩwe wakĩni connectire na andũ aya. Hatirĩ ũndũ augire tũkĩrwo atĩrĩrĩ arabu acio maingĩra ambai rĩu nĩ secretary ũyũ ingĩrai na hau karumu mwambe mũingĩre na hau thĩiniĩ. Niĩ ndũgamĩte hau ndiaugaga ũyũ cousin yakwa nĩ ekũingĩ mũthi mũkehithe. Nĩkĩ? Twambe tũkĩeherere client yao. Aya tondũ we ndũrĩ client? Nĩguo ndarigirwo. Niĩ nona rĩu ngĩgĩthiĩ no after tweka atĩrĩ after twacoka-rĩ rĩu acio mauma-rĩ nĩ twacokire hau rĩu ha open. Ngĩũria cousin yakwa atĩ kawĩtĩkĩrie tũthiĩ na hau thĩiniĩ nĩkĩ? Akĩnjĩra kai ona niĩ ndineciria. Ũguo nĩguo anjĩrire. Rĩu tũgĩcoka tũgĩkĩinũka. Ũrĩa sponsor ũyũ wandĩkĩtwo visa-inĩ yakwa-rĩ thimũ nĩ ahoririe. Sharif. No nĩ twakorire aganda terĩ atatũ mamwetereire hau wobici-inĩ. Na ũmwe akiuga atĩrĩrĩ
okire February nie ndokire April na uyu okire February na ndari ona ID yake riu hau niho ndamenyeire atiriri ona ni angikorwo uyu ndonete ri ona ni gutire hindi ngona yakwa ndari ona ID yake tirikari ire rigana atia we okite April February na ni April na okite ko demand ID yake na ndari ona no ona tugithiire ni ndaiguire ngoro yakwa yainama muno mundu ria ndakorire kuu anjirire atiriri ati kana ngigura visa oni ndamerite tikana wamerite wi guku mere ni nona riu ni dio riu ati kana ndamerite nigetha thii guthitanga wi ciro ucio ati ona gutikire kindu gitagwo free visa riu nona ni ndiamenyaga tondu ndakiuririe uyu ni njigua gwi free visa kinjira yona mwana wakwa kinena nayo uyu cousin yaku riu ni ndingiamenyire kana gutire kana ni kindu genuine kana ti kindu genuine riu guo macokio mau ni mondaumire na moho kuu embassy ni ndaririre muno na ngigithie na ngituika hatiri undu guteithuka ngikiinuka na maithori na ngicoka kuria office ngikiuria riu ndoragia niki kiratuma makirege kuhe ID ndiamenya kana riu uroria wacoka kuria office secretary uyu nowe ngoraga office tondu no aigua uria witagwo Sharif gutire hindi akagia thimu ona wahura onako ni njakie na mbere ndareceivaga thimu ndari receive ni thimu yakwa riu ndaitwaraga office ni mwenyewe kageria gukiuririria riu ndaikara thiku 3 uguo ri niguo ndonire nyambe nyumagare nyambe to riu mieri 8 ni kinyire hindi iyo kuma hindi ndaingirire kata ndithukumaga nditumaga kindu mucii ona uria ndagitigire arore mami witu ri gutikire kindu mundu mucii ne ndagu support na iria mauma na kuunja guti kindu ndanatuma uguo riu nona riu maundu magigithuka uguo riu ndacoka kuria ri riu ngigua ndikwenda guikara kuu kwoyo ni uguthi kumwira asa ni ona riu ndathire kimwira ndi ndamba kumagara hanini ndona mwira uria werwo kure embassy ni ndamwirire ni ahuragira thimu tondu we ndaga anjiraga atiriri tari kuhana nguma ndura cooperate ekondo riu ngarigwa ati gucooperate atia ndimwire ati ungi mieri 8 urabatara gucooperate atia ati uhe we wira waku no gukira riu ona ndumenyaga uria urenda riu ngakirigwo we niwe wagirirwo kuhangira kana ni njagirirwo kumwira uria ati ona mithiire yakwa ndiramwira uria ndirathii nake ndota yake uyu riu maikaraga nake ri muthenya umwe ni okire hindi imwe no uyu ni anjirie tumiaria ugaga atiriri uyu cousin yakwa guti hindi ngateithia mundu ungi ngarigwo arauga uguo niki na ni ndikinogete ni gweterera ID no ndireterera ngarigagwo araria miario we niki nake uyu ndota yake akiuga atiriri ngiuga riu no tugucaria guthie mbere atia riu tuthie tugagithitangia uhoro uyu ndota yake hindi imwe hwaini to aumiraga tene ri okire akinjira ukipeleka hii kesi unajua mamangu ndio utaweka kwa shida sababu yeye ndio ulitumia pesa riu ngakirigwo njiki ati riu niho ndonire reke njiki atia ngiehere ni ndimeherere ona ndathire ona nguo nini ci karatathi na he mundu muiretu ungi niwe wani hostire na ni angiririirie tondu ni ani hostire mieri yo yothe ona te kunjuria kikana ki gicoka ngithie TikTok live na ngiaria na andu makindehera irio makindumira tu mbeca nini cia gwiteithĩria riu ndi kuu uguo wina kuu muiritu uyu ri kaya ko host for how long ni ndaikara akuhe mieri 6 gwake ngai utari wira uguru area nana kuongerera eno 6 ni ndahigia hakuhi ni ndahigia ndaikara riu Qatar mwaka na mieri na huranaga na horo uyu na gutiri undu ungionire wira riu na njira ingi
ndũngĩona tondũ rĩu kũrĩa wona worĩrĩria wa nyũmba ũkerwo kũrendeka ID worĩrĩria okorwo nĩ ũcio no mwaka ũkorwo na ID nĩgetha ũrĩa gũtransfer wone wĩra kũngĩ. Okay. Ũguo rĩu ũgĩthiĩ no ũrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo ndathire kũrĩa obici ĩyo rĩ nĩ manjikĩirie kĩndũ gĩtagwo NOC na ti niĩ ngũnengerwo ĩgũikio through thimũ ya ũyũ cousin yakwa. NOC nĩ ndũ? NOC ĩtagwo letter of no objection rĩu atĩ no ũcarie wĩra kũndũ kũngĩ. Rĩu wĩra ũyũ rĩ NOC ndĩngĩhota gũcaria wĩra kũndũ kũngĩ ũtarĩ na kĩbandĩ tondũ no mwaka ũkorwo na kĩbandĩ kĩa Qatar. Kũrĩa guothe ndathiaga ona kambuni iria cianyendaga cianjĩraga no mwaka ngorwo na kĩbandĩ nĩgetha mahote gũcenjia system-inĩ ĩtagwo Metrash mandutĩre rĩu kĩbandĩ kĩao. Kuo no mwaka ũrĩa sponsor akwa anengere kĩbandĩ. Rĩu na gũtiakĩhotekekire rĩu ngĩikara rĩu thutha wa kumagara kũu rĩ nona aya nĩ mangiragĩrĩria ũyũ mũirĩtu wa sister ya cousin yakwa nĩ anjia kũnegenia atĩ rĩu ndatwara ũhoro ũyũ mbere mamu wao no kuona thĩna. Niĩ ngĩkiuga reke nyume gũkũhote gũgĩthiĩ gũkĩhota gũtwara ũhoro ũyũ mbere nĩguo ndahotire gũthiĩ Labour. Rĩu no athamĩra kwa mũirĩtu ũrĩa? Na ndathiĩ Labour immediately. Wathamĩra kwa mũirĩtu ũrĩa immediately wathiĩ Labour? Tondũ ona gũkũ nĩ ta mangiragĩrĩria. Rĩu matingĩkĩenda ũthiĩ tondũ nĩ maramenya ũrĩa mekĩte? Nĩ mangiragĩrĩria mũno. Rĩu na manjagia kuga ũkanjia kuiga nĩ aragweta na borithi anga nĩ cirorũra mwena ũyũ mũno ũkanjia kũigua rĩu nĩ ta marenda to visa ĩkũ expire kũrĩa no kũnyitwo nyitagwo tondũ ndũrĩ na ID ya kũrĩa. Rĩu nona ngĩona haha rĩu no mũhaka njarie njĩra cia kwĩgitĩra ndũkanyitwo. Rĩu nĩguo ndakĩthire ũcio akeni host na ngĩhota gũthiĩ Labour. Ndathiĩ Labour rĩ nĩ ndatũra Labour mũno na andũ aingĩ nĩ manyonaga kũu nĩthiaga Labour. Ndathiĩ rĩu arĩa magĩtwo rĩu makĩandĩkĩrwo message niĩ ngĩandĩkĩrwo nao makĩandĩkĩrwo rĩu cousin yaku ũrĩa rĩ sponsor. Na magĩũka oka rĩ akiuga nĩ ekũndutĩra ID. Gũtirĩ hĩndĩ ndanona agĩthiĩ na agĩkira rĩu. Rĩu nona ndacokire kũndutĩra ndacokire thutha wa gũikara ihinda iraihu rĩ o njetereire rĩ ngĩona cira wakwa nĩ watuĩka closed. Ngĩona message your case has been closed. Kuma kwa Labour? Rĩu nona ngĩrigwo nĩkĩ ngĩinaina mũno. Rĩu nĩguo ndateng'erire gwa CID na ngĩthiĩ ngĩtaipĩrwo marũa mangĩcaimba na Kĩarabu ngĩmatwara rĩu gwa CID. Rĩu mũthenya ũrĩa hĩndĩ ĩyo ndathire gwa CID rĩ rĩu ndahe CID ũhoro rĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ do you know this company is blocked? Blocked as in? Nĩ hinge because they bring people and they let them go. Yani ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ marehaga andũ makamatiganĩria ta ũrĩa mandiganĩirie. Tondũ nĩ ũraririkana harĩa mũganda ũrĩa ndakorire kũrĩa onake ndonete ID. Koguo ĩno nĩyo business. Na makĩnjũria atĩrĩrĩ which African fetch you from the airport? No wakũgĩrire airport? Gĩkĩmera nĩ cousin yakwa. Makĩnjĩra have you ever cousin yaku? Have you ever seen this face? Rĩu ũrĩa Sharif. Makĩnjũria kana nĩ ndĩ ndamuona. Magĩkuonia mbica yake? Manyonagia handũ kompiuta-inĩ ũguo ka face ũguo. Ngĩmera nĩ ndĩ ndamuona. No ririkane ofici ĩrĩa mahingũraga 6 ya hwaĩ-inĩ. Rĩu ngĩmera nĩ thiaga ofici makĩnjĩra nĩ maramũca nĩ wanted. Tondũ nona rĩu ena cases nyingĩ icio cirehetwo rĩu nĩkĩo kambuni broketwo. No mũhaka hakorwo hena mũndũ ũrĩa mũteithagĩrĩria rĩu kũrehe rĩu to cousin yakwa akĩndehire. Tondũ ndarĩ na access ya andũ a gũkũ Kenya. Tondũ wakĩigua rĩu nĩ ndoria atĩ which African fetch you from the airport? Tell us the truth. Ũkĩmera nĩ your cousin. Ũguo ũcio nĩwe walinkĩte
uria sheriff uria tondu sheriff uria ndangihota gugwetha wi guku ni no uria gutikiri oko ni secretary uyu wake ri tuo ki advertisaga mena visa cia Kenya na cia Uganda magatunya andu magatunya andu muno okay riu nikio kambuni ni broketo na mundu uria ni wanted no riu CID magikinjira hindira mari nyenda ri ni mari njita okay riu nie ndiacokire gwetwo ni mundu riu ngeikara niguo ndacokire niguo riu ndacokire kunyitwo ni borithi ndi njira-ini o ngithie gwetha wira riu ngigitwarwo deportation thutha wa guikara mwaka umwe na mieri ina ngeragia gucaria justice riu ndinona justice tondu riu ona ndatwarwo kuria CID ri ngiuga ngwenda guthii igoti-ini gutiri mundu wendire nginya nge igoti-ini koguo ngona ta hena hakoragwo na backup kou okay na borithi na kundu guothe riu kwina backup riu aria mena hinya okay riu ndiragicokio ndiradeportwo ona ndiracokire date 16 ona ndakinyire airport ona itari ona ciringi imwe ona ndahuragira arata mandumire tigiti wa kuma airport kai riu rugano rwakwa rwathirira hau ye na riu nie ndina thina muingi tondu muciari uria wakwa ni arenda uteithio na ni ithuĩ tumuroraga na riu mbeca ciothe ni ciagithira iria twagirwo kumurora nacio na riu igua ena miaka 90 riu ingi njukite haha nigetha mundu wothe anginyona agerie uria agindeithia to nie aim yakwa yari guthii Qatar njoke njarie njira cia guthii okorwo ni Canada kana kuria kungi tondu ndina experience njega ya housekeeping na security ye riu ri uguo na cousin yaku ndamenyire kana wacoka na guku asa tondu uria ri nona ona ndacemania na ndota yake o hindi ingi ni kuni haras ati wacemania ucio ndota yake ni kuni haras he hindi ndacemanitie nake moro ingi hakuhi hau hao anjirire atiriri nasikia ndio ndathiete TikTok nasikia ulienda kutaja mamangu ndio ulimtumia pesa kimwira sijataja lakini kuna siku itafika niseme ati ulienda Reba kusema mamangu kimwira sijasema lakini kuna siku itafika nitasema unaona ndingikienda kwaria nao tondu nuona niko ni handu hakundeithiriria andu niko ni haras na gukuthinikania okay riu oka no riu ni andu wahuragira thimu magutumire mbeca ona ndatumirwo ni murata wakwa uguo wina twakahona ke Dubai wari guku niwe wandumire 1,500 oi pole riu wakinya mucii ri mamu wanyu ni amenyire uhoro uyu aramenya tondu ona riu age yake ri ona riu ni akoragwo na kiriganiro riu uria ti mundu wa kumenya maundu riu ni mundu wa gutikirwo kia atogokire ri ndokire mweri 16 kai na riu njuri atiriri gwa kazi ni uyu niku maikaraga guku ni amaumete satellite na nwerire ciari yake uria gwathire aciari ake gutiri uteithio mangikuhe tondu ni ndaiguite oro riu thutha wa gukari ni okite ona mucii na akauga atiriri na undu ungi ndariganirwo thutha ucio ni arehete andu ao eri na njira uyu ndokire nayo na acio ao gutiri thina monete uyu wa ndunga koguo nie undu ni guthinikania ndaga guthinikania na kwenda thire ati waiguire uhoro wigie ciari yake oka gutiri undu ugaga riu ndiraiguire augire atiriri ati ni nie ndaumire kou no menye ona itanauma kou ni ndamuririe atiriri what is the way forward anjirie ndiui ni mundu egukwira uguo he undu mungiteithania nake gutiri
Gutiri undu mungiteithania na mundu ucio. Na brother yaku no ru brother yaku ni story yo. Onake nĩ aramakio nĩ ũhoro ũcio tondũ araugire angĩkorwo mũndũ nĩwe wa gũconnectire kũu rĩ agĩrĩirwo agũteithie nginya ndagĩka ya mũico na atige gũkwĩra haha nĩho we akũhang'ĩre athiĩ gũkũhang'ĩra no we rĩu nĩ kũnjikia anjikirie akĩnjĩra haha nĩho na akĩeherera na andũ wauga mathiĩ o nĩ meka atĩ andũ erĩ njiguĩte mathiĩte erĩ anga atatũ na gũtirĩ mũndũ wonete thĩna ta ũyũ nyonete na magereirio kambuni ĩyo ndiũĩ no mationete thĩna ũyũ nyonete rĩu mũndũ angĩka ũguo nĩkĩ kwaria ma kaĩ andũ maugaga irumi ciumaga ku na mathĩna magakuma thutha matahana rĩu we nĩ areciria nĩ akarĩkia wega akorwo ekire ũndũ ũcio akĩmenyaga akorwo nĩ ekire ũndũ ũcio akĩendaga rĩ areciria we akarĩkia atĩa kũu harĩa njũĩ biũ nĩ amenyaga tondũ wa rĩrĩ kiugo gĩkĩ anjĩrire atĩrĩrĩ wathikĩrĩria mĩcene ya andũ na kũu nja rĩ Sharifu nĩ mũndũ mwega rĩ anjĩrire ũguo nĩkĩ ũguo nĩ oĩ Sharifu ũyũ ĩni nĩ kuonania nĩ amũĩ nginya kambuni yake nĩ bloketwo nginya nĩ arethwo nĩ CID nĩ mũndũ wanted nĩ kuonania nĩ amũĩ tondũ kiugo ta kĩu ndagĩanjĩrire tondũ erirwo nĩ mũndũ kĩona pesa ID imekaa miezi mitatu haijatokea pesa yako imekuliwa ndoka ndauga ũguo rĩ anjĩrire wathikĩrĩria mĩcene ya andũ na kũu nja nĩ ũkũra Sharifu nĩ mũndũ mwega mũno kiugo kĩu anjĩrire nĩkĩ ngacoka ngona atĩrĩrĩ kũrĩa ndathiĩ obici-rĩ gũtirĩ mũndũ wanjarĩirie mau nĩ maũndũ ma kuonania haha harĩ na connection nĩ maharĩ na connection arabu no igua nginya haha mũrerwo abai mũingĩre na hau thĩinĩ agakwĩra mũingĩre mũthĩ na secretary ũyũ atĩ kambuni ĩyo uga yetagwo atĩa ĩtagwo Alulia ũngĩhũra service ĩno rĩ nĩ ũkuona nĩ ũwĩke atĩ nĩ gũ translate ũguo nĩ ya gũtunya andũ nĩ ya gũtunya andũ yandĩkĩtwo na kĩna kũu no wĩke translate na rĩu kazi nĩ ũcio waku akoragwo kũ nĩguo andũ arĩa mena kũu hihi no makĩmuone tondũ nginya ndũrakĩmenya ũrĩa areta Facebook nĩguo rĩrĩ onake agĩtarĩrie na akĩtarĩrio cio rĩ nĩkĩ gwathire na mbere nĩ ciake mbia ciathire kũ augaga atĩ ndoĩ atĩ acio ndamenyaga nĩguo aiguithagia ndakwĩrĩte nĩ amũĩ na nĩ arakwĩra Sharifu nĩ mũndũ mwega na arakiuga ndoĩ atĩa ũguo nĩguo augaga na ithuĩ ũcio ti mũndũ wa gũgĩtunyana ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie ũgetagwo atĩa andũ mamũĩ atĩa na kũu etagwo Nancy Wanjirũ andũ arĩa mwĩna kũu Qatar tũteithĩri tũmenyai ũrĩa mũgũtũteithia tu na angĩkorwo he mũndũ ũkuona mũirĩtu ũcio nĩ mũirĩtu kana nĩ mũtumia mũtumia tondũ akĩrĩ na mwana mũndũ ũrĩa ũkũmuona Facebook amenye ũrĩa etagwo tũtũmĩre mbica yake gũkũ tũmwĩkĩre haha tondũ wa rĩrĩ ũngĩgĩtuĩka atĩa rĩu mũtumia nĩ kũrĩra ararĩra haha nĩ ũndũ wa gũtunywo mbeca ciake ta imagine mũndũ arawĩstire 1 year waikarire mwaka ũmwe na kĩ mwaka ũmwe na mĩeri ĩna ngeragia kũhũrana na ũhoro ũyũ ta imagine na mbeca ciake nĩ ciathiĩ rĩu ũcio nĩ mamu wao weha mamu wao gũteithĩka atĩa rĩu kwaria ma na nĩ ũigua mũtumia arathiĩte gwetha greener pastures athiĩ na kũu amenye ũrĩa kũhota gũthiĩ Canada kana bũrũri ũngĩ agũthiĩ gũteithĩkĩra mũndũ ta ũcio agathiĩ kũmwĩka ũguo kwaria ma nĩ wĩru wake family cikoragwo nacio tondũ rĩu ũcio nĩ wĩru mũndũ akĩgwĩka ũguo nĩkĩ mũndũ ndangĩenda ũthereme no na kono gwathire ũru kwaria marĩ tũtue biũ ndendaga ũndũ ũcio rĩ eta kazini yaku rĩ nĩ thĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũgũteithia kwĩrĩ atĩrĩrĩ tondũ mbeca iria nĩ ciakĩrirwo nĩ kambuni ĩrĩa rĩ reke niĩ ngũkombere mbeca ciakwa twethe wĩra ũngĩ kana twethe ID na njĩra ĩngĩ wĩ ũrutage wĩra ũkanjokeria anjĩrire atĩrĩrĩ rita rĩa mũico twathiĩ kũu hĩndĩ ĩyo rĩu twathire kũu anjĩrire hĩndĩ ĩyo rĩu ndaikĩirio nyamũ ĩno ĩgũtwo NOC ndĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona okorwo no transfer kambuni ĩngĩ no ũrutire mbeca ingĩ mũhuko ũgũre rĩu visa ĩngĩ o ta ũndokire nayo anjĩrire atĩrĩrĩ ũnengeretwo NOC na kĩndũ gĩgwĩtwo computer card ĩyo nĩ enough ngĩmwĩra atĩrĩrĩ he kũndũ ndĩonete wĩra wa security ĩno rĩ manjĩrire no mwaka ID akĩnjĩra ona to mwaka ID wĩna NOC ĩno nĩ enough na computer ngĩkĩmwĩra atĩ kĩnjũrĩrie kwanyu kana no makĩnjoe nona nĩ ndĩramwĩra hatirĩ ũndũ ekire
no guthinekania gutire na thaa ici no arugame auge ati he undu ekaga kana dia cooperative no nyingi ona kondo acooperative kwaria mari ihinda riu yari nene muno wiritwo ID yaku irauma na thiku 10 ugacoka ugaikara mieri 8 hau wetereire hatiri undu ta ucio nyingi we nithe ndiruga ni uthiete mabururi macio mangi kabaregete guthi kugia andu kuu niki ningi ko mundu ni endaga guguteithia ri o uguo ndauga angiakurire atiriri tondu ni kurathire kurathire ni ndaguconnectire gioka na guku ri na mbeca ciaku andu aria ndirona tari kuria mararire ri reke gwethere mbeca urutage wira tukamenya uria igacoka kana tuhanganie na iringi tumenya uria igucoka uguo mundu ucio ni amenyaga uria ureka areka na ni uru muno wauga aretwo atia ritwa riake rinaku atagwo Nancy Wanjiru na andu aria mwina kuka tara teithie gwetha muiritu uyu kana mutumia uyu aero acokie mbeca cia ciene ni acokie mbeca ciene uraria mbeca ciene niki we na ni mbeca cia gukomba kwaria ma ni acokie mbeca ciene mutumia uyu ambiririe kawira guku kwaria ma riu ni kurira ararira haha ni raigua nginya airport akinya ni tigiti ahoyaga ndari ni naku ndari ni mbere ndari na thutha mamu ondari mundu ungimuteithia agucoka arore naku kwaria ma gwenda wiki atiriri my sister pole sana ni undu macio mothe ogereire na ngai ni agukurihiria ngai ni arihanagiria he maundu mangi ringi mundu angigwika one ta kuheria no na reke ngwire ona ringi ni ukoraga ona andu aria me biari kana itonga ringi ri ni ukoraga ni cihinyagiriria andu aria matari mbeca no tondu muthini uyu ndangihota kwiyuriria no na ngithie cira-ini ndangihota gwiciririra hotane na ndangihota kwandika wakiri ngai no orihagiria andu acio na akorwo kazi niyo yaku yekiri uguo intentionally akiendaga wehorera uguo ni ukona mbeca ciene citiriagwo maithori maya ti matuhu ndugecirie ni matuhu ni ndirite ihinda inene muno maithori macio geciria mathiete o uguo ngai ndagukurihiria hapana ye gutithiaga uguo pole sana my sister pole sana na ni thengio ni kuheana rugano ruru guku uguo na ni njui nie uyu ri tondu no ngwita ringi haha ri ni njui ni ngutumirwo mbica ciake guku na nie ndakwira atiriri ni ngutindikana nake ni ngutindikana nake kaba tumucurie guku kundu guothe okorwo ndagucokia mbeca ciene na korwo ni urerorera uhurire kazini yaku mubanga ni umenye uria ukumucokeria mbeca ciake kwa nyama tondu ndungikorwo ati ndwamenyaga maundu macio uria mathire no nginya ukorwo no wamenyaga ni amenyaga itiguo na mundu ungikorwo hihi hau wina uteithio wothe wina opportunity yo yothe nayo ungihe our sister haha uguo for the time being akihota kwirugamia ringi no kindly no muhe please ni njui ni mwathikiriria rugano rwake na ni sorry ni undu uria Facebook network ikwambite kuregeka ni tweka gapati kau ka mbere na gaka kangi no nyende uthikiririe rugano ruru ruothe mundu ungikorwo wina opportunity yo yothe ya guteithia my sister ona ikorwo ni wira wina guo guku kana hihi no umuonere njira ingi ya guthina ku itiguo ni thito uthie no urute wira guothe ona Canada ingiona utiri handu utangithi urute wira itiguo mundu ungikorwo wina njira o yothe heana namba yaku ya thimu haha 0790 655 898 meshokere 0790 655 898 maritwa witagwo atia Janet Wangui angikorwo wi hau no ukorwo wina opportunity yothe ungihe Janet mutumia ndaregete kuruta wira ndaregete ona gucoka na kuguthi kuruta wira riu ni mbia atari kwaria ma na angikorwo hihi ona wi guku no ukorwo wina opportunity ya wira mwitire ni akuruta na angikorwo ni ukuona uyu na ndiraririka ndi niki ndirariganirwo ni ritwa riake na ndirarietha ha ngariaga riko aretwo atia oriko uyu kazi ni yaku nani se Wanjiru Gitau mundu uri ukumuona mundu uri hiwi na ku Qatar kana ni uramumenya mwirerorere rugano ruru na acokerie ka amenye uria kazini yake agucokerio mbeca ciake kana amenye uria kumuteithia umenye uria kumuteithia mutumia uyo ka gwetha wira uraria mbeca ciake niki kwaria ma na we nduri na munyaka ndakwira uguo wimenyerere ndukanoke guku kugana ng'anoi cia maundu maria woneire na ku ta imagine kwaria ma mundu hinyaniririo guo wothe ucoke woe mbeca ciake kana ukamudirect maundu-ini ta macio maundu uramenya ti legit that is very wrong na wona namba ya kazini yaku muhurire thimu umenye uria mugubangana nake umenye uria ukumuteithia okorwo ni mbeca ciake umucokerie okorwo ni kumuteithia uria gukana ku ateithikire na ku umenye uria ugwika na warega gwika uguo
ni njui ni kuri giboko kia Ngai ana no twage gutindanira nake muno no Ngai nionaga ucio ndangi matingĩigua no na handu ha kundeithia ni kuni haras reke ngwire Ngai ni agukurihiria ndukamake my sister witikire turikirie hau for the time being